Wa studio tamutuga muthenya wa keri muthenya wa guthathaurira maundu meho matiganite no mothe tukurongorori horo wigi uthondeki wa watho mutatara uri ukoragwo gitafanio ni bunge cieri bunge ya bururi na hamwe na nginya bunge ya senate mutatara ucio ukoragwo ugitambaruka na njira itariete wa uthondeki wa watho ririkana bunge ya bururi hamwe na bunge ya senate icio nicio ihetwo watho negative kuhitukira gicunje kia 94 bunge ya bururi ihetwo wa wiyathi kana hinya wa gutunga kana gucenjia watho uri urugamirire kana uri gicunje-ini oro giothe thiini wa bururi wa Kenya. Turore uri mutatara ucio ukoragwo gitambaruka wa mbere riendekithia ria gucenjia watho iria etagwo bill no ikorwo gitamanio kure bunge-ini ya bururi ni kiama kia uteti kuhitukira mutongoria wa reigi kana mutongoria wa ria nini kwa muhiano kwa hinda ri kiama kia UDA no kihuthire mutongoria wa reigi mubunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa kana mwaho wa Azimio no ukorwo ukihuthira mutongoria wa aria anini gutemania riendekithia ria gucenjia watho iria twitaga bill acio kiu ni gicunje kimwe ninge thirikari kuhitukira mutongoria wa reigi kana chairman wa committee oro yothe riri thiini wa bunge munake no akorwo agitemania riendekithia ria gucenjia watho kuria thiini wa bunge mubunge kiumbe no igwa bunge ona makiuga ni ndiratwarire kandi na itanya ria gutwara ndereti na kuria bunge ona mubunge kiumbe no akorwo agitemania riendekithia ria gucenjia watho turarita riendekithia ria gucenjia watho na gukorwo riendekithia riu rituikaga watho riria president ekira kirore na riu watho ucio wacabithio uri ta watho haya nige riendekithia ria watho no rikori gitamanio ni kamiti ya bunge kuhitukira chairman wayo kamiti cia bunge ni nyingi kwina kamiti ya budget kamiti ya uruti wira kamiti ya waki kamiti ya mafarafara ni nyingi muno makiria kamiti ici kuhitukira chairman wa kamiti ici ona cio no ikoro gitamania riendekithia ria gucenjia watho nige we ni uhetwo hinya negative gicunji kiigana ni muri 19 ona yo ukorwo gitamania ndereti oro yothe thiini wa bunge kuhitukira gatiba gicunji kiigana rimwe ria 19 no wandikire bunge ukiendekithia watho muna ucenjio na speaker wa bunge ya bururi kwa hidari ni Moses Wetangula ni ekwamukira riendekithia riu na rikori gitamanio thiini wa bunge riumete hari mu Kenya kana mundu kiumbe gatiba ni itikiritie undu ucio ningi undu ucio ke no uhuthire mubunge waku mu Kenya oro wothe no akorwo ari mundu kiumbe kana mongane mariga kurufu mathi kuri mubunge wao mamutwarire mendekithia maria mari namo ma gucenjia watho koguo na njira nguhi gatiba yugite hinya wothe wa bururi uri moko-ini ma moingi uguo ni kuga mama maundu maria wonaga makihinyiriria a Kenya na njire mukana eri ingi muingi wina hinya wa gutindikiriria watho uria ukunyihanyihia mama maundu maria marahanika kana muingi urahitukira thiini wa bururi wa Kenya ningi riendekithia ria gutamania ndereti rikoragwo rigikinyira speaker niwe uroraga riendekithia riu uria riikaire na hakorwo na gitumi speaker ataririo wega gitumi kiendekithia ria gucenjia watho gitumi ikiheanagwo niki ni gukorwo no nginya kumenyeke kana thirikari cia county ni ikuhutio hari riendekithia ria gucenjia watho uhoro uyu uratangikirwo haha niki ni gukorwo ririkana ndereti oro yothe kana uhoro wothe uhutanĩtie na thirikari cia county uri rungu rwa bunge ya senate koguo tugikinya gikiro twitaga third reading kiria tugutararika hinda gatari haraya ndereti no ngiko ri bunge-ini ya kiburi no ni hutetie thirikari cia county igikinya third reading kana gikiro gia gatatu ithiaga kuri bunge ya senate tondu bunge ya senate niyo igitagira thirikari cia county itumi icio ingi ni kana mbeca ni ikuhuthika hari kana thiini wa ndereti no kana tikana ni ikuhuthika kana ni ikuhutio na njira oro yothe hihi andu makoma kirengwo magoti makiria hari mbeca makiria gukorwo ikirihwo ucio naguo ni undu uri ungi speaker agerire gukorwo akimenya karani wa bunge andikaga riendekithia riu ririkana riendekithia riu mundu ni andika nie muruki wa mucoki ndi mu Kenya kuma kuna riendekithia watho wa kina ucenjio na njira ino no ndandika na ruthiomi rwakwa karani wa bunge oyaga marua macio akandika nderetio na ruthiomi ruria ruhuthikaga kuria bunge koguo ni ruthiomi rwa kiwatho na thutha ucio riu abunge magacoka magathomerwo riendekithia riu hari riendekithia angikorwo ritirahutania na mbeca ni rikahitukio ni speaker
agikorwo ritirahutia mbeca handu oro ciothe. Kwa muhiano ni riendekithia ria watho tuga watho kwa muhiano turihagie barabara cito wahuthira barabara toria express ikoragwo ikiruta wira wahuthira barabara ugakinya handu ceceni-ina ukariha iyo ni direct kariu ni riendekithia kwa muhiano rihutanitie na mbeca. Koguo riri ruto cio wahanika riendekithia riu ria watho rinengeragwo kamiti ya budget nigetha irongorori irore mbeca ici ikuhuthika atia ni mbeca cigana andu mekuruta mbeca icio ni ikuhutia uhariria wa budget na njira oro yothe mbeca icio ni ikuhutia honge itiganite rungu rwa thirikari macio no maundu maria makoragwo makirorwo. Koguo riendekithia rihutanitie na mbeca ritwaragwo kuri kamiti ya budget. Kuma hau tukaingira gikiro kiria twitaga first reading. Giki gia first reading kiugite oro ritwa riugite first reading karani wa bunge agathomera abunge riendekithia riri ria watho. Koguo hau niho abunge othe mamenyaga uhoro wigi riendekithia riu nigetha majie gwiciria uhoro wario thutha ucio ni gukungania mawoni nigetha thutha-ini ucio macoke makorwo magaikia kura. Kamiti iria hutanitie na riendekithia riu ikongania mawoni matiganite ni kuririkana kwa muhiano riendekithia ria watho wa ugayani wa mbeca mwaka wa 2023 ria rikwaragirio muthenya wa umuthi thiini wa bunge ya bururi. Kamiti ya mibango na kigina finance and planning ni kuretwo kiungania mawoni riu mutatara ucio makinyete haha marakoretwo makiungania mawoni na thutha wa kungania mawoni kamiti ikandika riboti iri na mendekithia mayo maundu maria marendekithitio thiini wa ndereti iyo ni mekuhitukio mari mothe ni mekunyihanyihio ni mariku mekweherio ni mariku mekuongererwo. Iyo niyo riboti riandikagwo ni kamiti iria irakuruhana na uhoro ucio. Gikiro gia second reading na nikio kiuma kwa muthenya wa mothe bunge-ini ya bururi iguru ria riendekithia ria ugayania wa kigina gikaro kia bunge othe gigaikara gigacemania nigetha makorwo makiheana mawoni mao makaruta mawoni mao iguru ria ndereti iyo kana riendekithia riu ria watho. Ndereti iri iraririo kuria bunge-ini ya bururi no ithii mathaa manini kuringana kana ndereti iyo ni hiu ne huteti ya bunge na njira itari atia kana no ikorwo iri na cikaro nyingi. Abunge mangererio uhoro ucio mage kuiguanira na o mubunge na kihoto yo gukorwo akiruta mawoni make mage akuiguanira muthenya wa mbere ni gukorwo na cikaro ingi nyingi nigetha abunge othe matigirirwo ni maheana mawoni mao. Gikiro kiu kingi ni gikiro gia kamiti no riu no ti kamiti tairi ikoragwo bunge ikoragwo na membana ino ni kamiti ya bunge iri yothe iria twitaga committee of the whole house. Bunge yothe magacemania nigetha makorwo makiariria merekithia mawatho maria marehetwo na ndikanuirega kuigua speaker Moses Wetangula akiuga akira muingi wa bururi wa Kenya ndukamakio ni matho uyu wa mendekithia maugayania wa mbeca mwaka uyu turi ni gukorwo o gicunje gikarorwo kire giki ucio ni uhoro wa muguo niguo guthiaga thutha wa kamiti ino ya bunge yothe gukorwo gicemania ri maragiriria ri mendekithia macio ma watho o gicunje rita riakio o gicunje gigaikirio kura. Kwa muhiano okorwo ni mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka uyu turi gacunje ga ithatu hari waki wa nyumba kauge kwarĩrĩria korego ikina gĩgũikirio kura karigo iki gacunje kau tugoka hari igoti ria VAT ningi abunge makarĩrĩria uhoro ucio magaikia kura. Uguo ni kuga kuri icunje imwe abunge magaikia kura meheri icunje imwe macoke mahitukie icunje iria ingi na iyo riu niyo twitaga ndereti thiini wa bunge nene ya bururi. Ucio ningi gukandikwo riboti no riboti ino ni ya icunje iria ciahitukio. Ririkana hau kabere tuuga o icunje ciaragiririo iri ciki iria ciothe ciahitukio ikandikwo thiini iria ciothe thiini wa riboti imwe na riboti iyo niyo igucoka ningi icokio kuria bunge. Aha mubunge utaiganire no akorwo agikia mateta make na aikia mateta make ningi ni gukugia na ndereti makiria. Ririkana abunge aya ni ta muingi wa bururi uraria tondu makoroga marugamirire ithui a Kenya na ithui tumathurite tigikeiganira kuria bunge turi ithuothe niyo maturugamirire giikaro-ini kiu. Kuma hau tukaingira gikiro kiukene ta third reading haha ningi abunge magaikia kura no ri ni rita ria muthia maraikirie ndereti ino kura. Uhoro cio wahituka haha ndungicoka na thutha ringi. Kuma hau tuma hari third reading mutatara ucio ucokaga ugatwarwo kana riendekithia ria watho ritwaragwo kuri president agekira kirore uhoro ucio ugatuika watho. No he maundu meri makoragwo makihanika. President no ekire kirore
kana age gwikira kirore agikira kirore ri riendekithia riu rituikaga watho no hari undu ungi ungihanika bunge no yarĩrĩria ũhoro ũcio mendekithia macio matwarĩrwo president kwa mũhiano president William Ruto no athoma mendekithia maria mari mbere yake onde danaiganana na gacunjĩ kana danaiganana nako koguo acokie nderetio thĩinĩ wa bunge yarĩrĩria rĩngĩ bunge nayo hari maũndũ merĩ ĩngĩka wa mbere no yarĩrĩrie kũringana na ũrĩa maũndũ marĩa president auga macenjio kana bunge ĩrĩ na hinya wa kuga ithuĩ nĩtũrarĩkĩtie wĩra witũ maũndũ marĩa mothe tũrarĩrĩire nĩtũraiganĩire namo president nĩacokerio oro rĩngĩ ekĩre kĩrore no rita rĩrĩ kerĩ no nginya abunge gĩcunjĩ kĩa 2/3 2/3 makorwo makĩnyita mbaru mendekithia macio thutha wa gũcokio bunge nĩ president we mwene na hau nĩho egũkorwo rĩu president egwĩkĩra kĩrore akĩendaga na atekwenda tondũ bunge nĩarĩrĩria kana nĩatua itua rĩayo ririkana honge cia thirikari ikoragwo cigayanĩte hena mwena wa thirikari kana mwena ũrĩa twĩtaga executive president mũnini wake mũnene wa watho ndudu yake ama minister hena mwena wa bunge rũhonge rwa ciirithania ciothe nĩ ciĩrũgamĩrĩire na gũtirĩ rũhonge rwagĩrĩire kũingĩrĩra rũhonge rũngĩ koguo bunge ĩngĩtua itua rĩa mũthia president acokie nderetio kũrĩ bunge no bunge yuga ithuĩ nĩtũrarutĩte wĩra itũ gũtirĩ ũndũ tũgũcenjia president ndarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga gwĩkĩra nderetio ĩtuĩke watho koguo rĩrĩa waigua kiugo bill gĩkĩhũthĩrwo umenye macio no mendekithia ũhoro ũcio ndũtuĩkĩte watho bill ĩtuĩkaga watho rĩrĩa yekĩrwo kĩrore nĩ president no ona watho ũngĩkĩrwo kĩrore no ũkorwo nĩ wagararĩte ihoto na iria ngitĩre rungu rwa gatiba mũndũ no athiĩ igoti-inĩ auge bunge nĩ yaunire watho nĩ kwarĩrĩria na kũhĩtũkia watho ũcio na president onake nĩaunĩte watho nĩ gwĩkĩra kĩrore watho mũna koguo ti kuga atĩ president ĩkĩra no ĩkĩre watho oro wothe kĩrore nĩ gũkũririkana kana watho ũcio harĩ watho ũngĩ unĩte thĩinĩ wa gatiba ũcio nĩguo mũtaratara wa gũthondeka watho na nĩguo rathiĩ na mbere harĩ ndereti ya ũgayania wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ wa 2023 rĩu wĩ mũtaũkĩre hunjia ũhoro ũcio njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki tũkwamba tũikĩrie tũracokereria